Icera-inĩ ritũ matũra matiganĩte ta Masara kaunti-inĩ ya Migori tũrakorenjia mahiga marĩ mĩhang'o-inĩ yao ya oro mũthenya ya kwenja mahiga ma goro. Nĩ wĩra ũtakoretwo wĩ mũhũthũ ona hanini, amu mũndũ akĩruta wĩra ũyũ no hĩndĩ o yothe angĩcemania na gĩkuo, noguo nĩ kuga atĩ aruti aguo makoragwo maigĩte ũtũro wao hatĩka-inĩ. Watu wanauawa, wengine wanakuta kama wamekatwa na kisu, wamewekwa pembeni ya barabarani, wengine wanapigwa, wanawekwa kando ya barabarani. Saa zingine wanaua watu huko, wanaleta tu hapa karibu na mashimo, wanadungiza hawa watu kwenye shimo. Jamani, arume arĩa makua matigaga atumia ao marĩ a ndigwa na ciana ciao itarĩ maithe, ũndũ ũrĩa ũritũhagia ũtũro wacio matigwo. Na wafanyia counseling hao wanawake kwa sababu wanaachwa wakiwa wadogo sana. So I need somebody who can support me, waendeleze maisha kwa sababu wameachwa na watoto wadogo sana. Haha turacemania na Belinda Oko wa miaka 16 na aiyũirwo nĩ kĩeha gatũtarĩria ũrĩa mũtũrĩre wake wagarũrũkire kuma gĩkuũ kĩa mũthuriwe. Bwana yangu ilikuwa kama amekufa kwa shimo. Saa 3 usiku. Ikifika asubuhi nimepata kama amekufa kwa shimo. Mimi nikiwa hapa nimetafuta mchanga nimesiaga nauza. Kwa siku nimepata shilingi 400 ama 350. Kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ikuũ ici, gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari nĩ kĩambĩrĩirie tabarĩra ya kwaragĩria atumia a ndigwa na kũmaheaga mwĩhoko. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.